Arimi a kahua kuma kaunti ya Kiambu ni maretana kuri thirikari makorwo na giikaro kimwe niguo methe kihonia hari uthondekia wa wendia wa kahora wa kahua iria icungireire macokia mathi. Thirikari ingihota inyitanire na stakeholders tugenda micemanio nao tuikare thi he mathina maria tugera murimi ageragira. Muikariri giti wa arimi a kahua Duberi Frederick Kinyanjui neugite arimi ni marathinika ni undu metereire mbeca imateithie ni undu wendia na uthondeki wa kahua ni uroya kahinda kanene. Turie thirikari korwo mahota nigetha ona uhoro wa kahua wabatire manyitanire na stakeholders tondu kuringana na bataraitha iria heanagwo ndiheagwo arimi iria yanoka ya kuheanwo ndiheagwo arimi iheagwo andu matari arimi a kahua na tugakiona murimi no arathi na mbere na kuhinyiririka. Mwandiki mukaru George Konya niugite garama ya ukuria wa kahua wi iguru ukiringithanio na mbeca iria maragia kumana na macokia mao. Goko akiuga thirikari ni yagiriire kuingirira matigirire arimi ni mage indo cia mugunda na bei ya thi. Ni aroria thirikari yongerere athondeki a kahua kana ihe thirikari cia kaunti mbeca niguo mambiririe iganda iria iguteithia arimi. Wa ni turarogotire kindu 150 na mbere o turakoragwo tugithie 500 600 ni undu wa challenges ciganona ta weather arafu gukorwo farm inputs ni ciambatirite cinagoro bataraitha uria turaguraga riu maita matatu na gukorwo ati ndironeka still. Niugite kiama kiu ni kiamukirite makiria ma milioni 10 kuma kuri NARIJ kugerera thirikari ya kaunti ya Kiambu iria iteithiriirie kugura mashini njeru cia iganda. Hena through the government hena project 2 iria irahotire guteithia wa farmers na turahope riu mwaka uyu tuguka kimera giki turorete ni turahotire guteithia farmers na thumu through the NARIJ project. Hena dawa cia kuhura, hena foria feeds fertilizers na hena pump motorized pumps iria ikuhota guteithiriria grupu twina grupu around 31 iria ina andu 35 farmers tutinahota cover all the farmers no turahope that sampled groups ni kuhota gukiria urimi. Ngiribotera Muthingi TV Geto wa Gishi wa Wachira.